Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Karagũ wa Mũraya nĩwe warĩtie ndeto ciĩgiĩ Maina wa Pastor nĩ mũrata na Ngai e igũrũ. Kahĩĩ gaka gakorirwo gagĩ trend mũno thutha wa kuoywo video nĩ mũini wa nyĩmbo cia gospel Anita Alex gagĩtarĩria gĩtũmi gĩa kwaga kwĩyoha kĩremba na kĩrĩa gĩgĩtũmaga keyohe kĩremba o Sunday tu. Andũ nĩ makorirwo makĩũria kũrĩa kahĩĩ gaka gathire kuona Karagũ wa Mũraya nĩ akorirwo agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa ngoro wagathumbũrĩte gwa kahinda na mũrimũ watũmaga kaire na ga turn blue na agĩkorwo agĩtarĩria nginya mathĩna marĩa makĩrĩ mũciĩ kwa Maina the trending boy. Andũ nĩ makorirwo magĩcanjamũrwo mũno nĩ kahũni gaka na magĩkorwo makĩrutĩra na njĩra nene mũno na magĩcanga mbeca na tũkĩona gakĩhanyũkio kũrĩa India kũrĩa gakorirwo gakĩamũkĩra ũrigiti na gũkĩrĩkana atĩ nĩ gacoka bũrũri-inĩ na gacoka cukuru no maũndũ matigĩkoretwo makĩmenyeka kũhana atĩa kũrĩ kahũni gaka gakĩtagwo Maina the trending boy. Na Karagũ nĩ akorirwo akĩaria na akiuga atĩ andũ nĩ makoretwo makĩmũria ciũria mũno makĩmũria ũrĩa Maina atariĩ na agĩkorwo akĩaria akiuga atĩ Maina nĩ maragia gwa kahinda o kahinda na thimũ na akiuga atĩ Maina no arathiĩ na mbere wega na thutha ũcio agĩkorwo akĩra arũmĩrĩri ake na arĩa magĩkenagio nĩ Maina matigagĩkorwo na ihoru na nĩ agũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ Maina. Nĩ ndũmĩrĩri twetereire nginyagia ihinda rĩrĩ. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia update ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie na wa next one.